na gwiciria mubango ni mwega na no njire andu mathie na mbere gwika wega na gwika wega kuma ngoro-ini utekuhiga breki no wike wega niguo wira wa mwathani urutwo no thi na mbere kurutwo na riu andu amegukorwo nginya andu aria makogo mari tumetaga evangelist kana aria mathia kuhunjia na nja ona one meguteithika niguo mathie makahunjia kiugo kia mwathani nja ya kanitha so kiu nikio gitumiga guka umuthi guku obici-ini na twina andu ma pastor kana family magana matandatu iria ikuona kindu kinini gia kuria na ni irio njega tondu o muci ni ukota gwikara makiria ma mweri umwe na irio ici tondu uria tubangite guthondeka uria ithondeketwo cigekirwo vitamins na igatukanio iria ingi ta ndengu na hamwe na mucere na hamwe na indo iria ingi ciothe iria njega ingihota guteithia nginya soya beans niciikitwo thiini nitakuga irio icio tariu andu aingi tondu ihinda riri ni undu wa kwaga kuria wega na gukorwo mahinyirikirio ni meciria muno ici ni ciria iria njega kuria tondu ni kumacokia hinya na makorwo mena hinya na macoke uria magi gukorwo mahana so ici to iria cia kawaida ici ni irio iguthondeka mwiri na guthondeka meciria at the same time na hinya na ihinda rikuhi muno wa Kenya ni undu wa uhoro wa covid ukite andu aingi ona tiga maga irio ni makoretwo mena thina wa meciria na ni kuga mwiri ni ukwenda gukorwo kirorwo na vitamins na indo iria ingi ciothe na irio ici cina vitamins icio irendekana niguo iteithie mwiri wa andu aria makoretwo magithinika muno koretwo tugiuka guku kwa muheshimiwa ni toni akoretwo agiteithia makanitha na indo iria ciatwikire ihuthike makanitha-ini cia gwithamba moko sanitizers included indo ciothe irabatara thiini wa health care na umuthi ni tukire ni tondu ni araugire ni ekwenda kuhe atungatiri gia kuria to atungatiri riria makanitha mahingirwo ni magire andu maramathumbũia no Ngai aramuhe ngwatanio na wendo nigetha ecirie ndungata cia Ngai na nikio muthi tukire nigetha tuheo gia kuria kia guteithia mĩĩrĩ itu tuhote kuhunjia koguo na ni turacokeria mheshimiwa ngatho muno Paul Koinange hamwe na thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta ni tondu wa wĩra wa marutite na ni turathi tukiraga andu maige watho uria urerwo uigwo nigetha tuhote kurua na gikingo kiki gitagwo corona tondu ithu tukota gukenina ni kurumirira watho koguo on behalf ya kiama kia atungatiri ni ngucokia ngatho muno na tukahoera mheshimiwa muno na Ngai amuongerere nyingi muno athie na mbere kurugama na ndungata cia Ngai muthenya wa muthi ni family kindu 600 to tuma na hunjia kindu 200 na muhunjia ni akua indo cia hunjia ake ana koguo ni kindu makanitha ahunjia 600 na ni kirathimo kinene muno to twaheo irio na